Mũndũ ũrĩa niĩ ngwenda-rĩ nĩ kũmenya Kristo na amenye hinya wa kũriũka gwake na ngwatanĩre nake mĩnyamaro-inĩ yake na hanane nake ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo kũngĩhoteka ngariũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. Kei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũthagathagĩra mahinda twĩ mbere-inĩ yaku. Tũkũigua makĩria ũhoro wa kũmenyana na hinya ũrĩa wariũkirie Kristo kuma arĩa akuũ. Thagathaga meciria ngoro citũ gũkũigua ũrĩa ũkwenda gũtwarĩria. Na to hau ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngwenda kuoya kahinda gaka ndĩmwamũkĩre inyuothe mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ ndĩna wĩtĩkia atĩ Ngai nĩ eharĩirie gũtwarĩria twĩ mbere-inĩ yake. Mwathani amũrathime. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Ndari 11 na ngũthoma kuma mũhari wa 21 kinya 23. No Musa akĩĩra Jehova atĩrĩ, andũ arĩa ndĩ nao haha nĩ 600,000 arĩa maretwara na magũrũ, na oiga atĩ nĩngũmahe nyama cia kũrĩa mweri mũgima. Andũ aya ona mangĩthĩnjĩrwo ndũũru cia mbũri na cia ng'ombe-rĩ, no imaigane? Ona mangĩtegerwo thamaki ciothe cia iria-inĩ, no imaigane? Jehova agĩcokeria Musa atĩrĩ, anga hinya wa guoko kwa Jehova nĩ ũnyihĩte? Rĩu we nĩ ũkuona kana ũrĩa njugĩte nĩ ũkũhingio kana ndũkũhingio. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Roma 6 ngũthoma mũhari wa mbere kinya wa 7. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũkiuge atĩa? Nĩ tũtũũre o twĩhagia nĩgetha wega wa Ngai ũingĩhage? Kũroaga gwĩtuĩka ũguo. Ithuĩ-rĩ, nĩ twakuire ũhoro-inĩ wa wĩhia, twakĩhota atĩa gũcoka gũtũũra thĩinĩ waguo? Kaĩ inyuĩ mũtooĩ atĩ ithuĩ othe arĩa twabatithirio thĩinĩ wa Jesu Kristo twabatithirio thĩinĩ wa gũkua gwake? Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, twabatithio nĩ gũthikwo twathikirwo hamwe nake gĩkuũ-inĩ gĩake, nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ hinya wa riri wa Ithe, ona ithuĩ tũtũũre na mũtũũrĩre mwerũ. Angĩkorwo nĩ tũnyitithanĩtio nake ũguo thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake-rĩ, hatirĩ nganja nĩ tũkanyitithanio nake thĩinĩ wa kũriũka gwake. Nĩ gũkorwo nĩ tũĩ atĩ mũndũ witũ wa tene nĩambirwo hamwe nake nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wa mehia weherio. Ningĩ tũtikanacoke gũtuĩka ngombo cia mehia, tondũ mũndũ wothe ũrĩa ũrĩkĩtie gũkua nĩ atigithanĩtio na mehia. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa harĩa tũkinyithĩtio nĩ hinya ũrĩa wariũkirie Kristo. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akaihũria ngoro yakwa na kĩĩrĩgĩrĩro. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma nĩ mahinda marĩa Musa atongoretie ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa ũkombo nĩgetha ithiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciatetetie Musa na igatetia Ngai nĩ ũndũ wa gũikara ihinda iraihu matarĩte nyama. Nĩ makayaga, nĩ managĩrĩra, nĩ makayũrũrũkaga, no Ngai nĩ ũndũ wa wega wake mũingĩ akĩmera, ngũmũhe nyama mweri ũmwe, mũcirie mũcinyire kinya ciumage na maniũrũ. No
ũhoro ũyũ wa kũheana nyama mweri ũmwe rĩrĩa Musa awũiguire kiuga Ngai nĩeranĩra ũndũ, akiona Ngai nĩeranĩra ũndũ mũritũ mũno ũtangĩhoteteka, ona akĩmũririkania andũ arĩa arĩ nao ũrĩa marĩ aingĩ, na ũrĩa ona mangĩthĩnjĩrwo ndũũru cia mbũri na ng'ombe matingĩigania nyama, ona thamaki cia iria-inĩ ciothe ingĩtegwo. No Ngai akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, anga hinya wa guoko kwa Jehova nĩũnyihĩte, rĩu we nĩũkuona kana ũrĩa njugĩte nĩũkahingio kana ndũkahingio. Musa ũyũ ũronanio haha agĩkĩra nganja, nĩonete hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩrĩa Ngai arutaga ciana cia Isiraeli kũrĩa Misiri, na ũrĩa aringire ciama nyingĩ mũno. Ona ningĩ nonete hinya wa Ngai rĩrĩa maringagio iria-inĩ itune na mangĩ maingĩ. No he njĩra atarikĩrĩte nayo, rĩmwe akaga kuona atĩ ũrĩa wothe Ngai angĩranĩra gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ we. Ũhoro wa kũmenyana na hinya wa Ngai ti ũndũ mũndũ angiuga nĩarĩkĩtie gũkinya mũthia. Agĩkorwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa Musa onete, thĩinĩ ndarĩkĩtie kũmenya kana no anyihĩirwo nĩ gũkorwo erekereirie kũna harĩ ũrĩa Ngai oigĩte nĩegwĩka, na atĩ ũrĩa Ngai oigĩte nĩegwĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩmũritũhĩra. Ngai nĩeguũragĩragia mũtũũrĩre wa mũndũ akĩenda tũmũmenye, tũmenye hinya wake, tũmenye njĩra ciake, tũmenye wendo wake na tũmenye tha ciake, na ageraga maũndũ-inĩ mothe marĩa angĩciria. Nĩagerete thĩinĩ wa indo iria ombire, nĩatumagĩrĩra kwĩmenyithania na ithuĩ na maũndũ matiganĩte, no nĩ harĩ njĩra ĩmwe ya mwanya mũno eguũrĩirie mũtũũrĩre wa mũndũ na kĩrĩndĩ gĩa thĩ yothe, nakĩo nĩ gũtũhe mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha oke gũkũ thĩ ĩno atũũre ta mũndũ, agerere moritũ marĩa agereire ma gũkĩrĩrwo, ũhoro wake wa kũnyamario na kwambwo, no ũhoro wake wa gũkua na kũriũka, nĩgetha thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa Jesu tũmenyane na tũkuhanĩrĩrie na hinya wa Ngai, no mũthenya o mũthenya tũgakũraga tũkĩriragĩria kũmenyana na hinya ũyũ. Gũkũ thĩ ĩno andũ nĩmeriragĩria mũno gũkorwo na hinya, gũkuhĩrĩria ũnene na gũkuhĩrĩria ũthamaki. Nĩkĩo rĩrĩa gũgũthuranwo andũ mageragia kũrora nũ ũngĩhota, nũ tũkũnyitana nake, tondũ nĩtũkwenda gũkuhanĩrĩria na ũthamaki ona hinya. Thĩ ĩno nĩrĩ mahinya ma mĩthemba mĩingĩ marĩa macindanaga. Ũtonga nĩ hinya, gĩthomo, maũndũ marĩa twĩgĩragĩra namo, na maũndũ ma hinya ma mĩthemba mĩingĩ. Rĩrĩa Jesũ arĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, kwarĩ na mahinya maingĩ mũno. Wathani wa ihinda rĩu, anene a hekarũ,
thuri ake Yahudi, andĩki a marũa, Afarisai, Asadukai, na andũ acio othe marĩ ikundi ciarĩ ciacindanaga, na gũtirĩ mũndũ ũtendekana kuoneka nĩwe wĩna hinya na ũhoti na nĩwe wĩna influence, nowe ũiguĩkĩte mũno. Na mahinya na andũ aya othe nĩ mahũranaga na ũtungata wa Kristo. Ona Shaitani we mwenye nĩageririe Mwathani witũ matukũ 40 kũrĩa werũ-inĩ. Mahinya macio mothe mageragia kũrũa na hinya wa Ngai, na nĩgetha hinya wa Ngai ndũkae gũtambũrĩka nĩ ngoro ya mũndũ, ona mũndũ ndakamenye hitho ĩno ya hinya wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra kũrĩ andũ arĩa mamwĩtĩkagia na makonaga ũtugi na ciama ciake nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia. Ngai nĩ atwĩguũrĩirie na makĩria thĩinĩ wa gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Maũndũ merĩ, mahinya merĩ, hinya wa wĩhia na hinya wa gĩkuũ, nĩ maũndũ merĩ magũmagĩra mũtũũrĩre wa mũndũ na njĩra ndikĩru mũno. Wĩhia wĩhangĩraga mũtũũrĩre-inĩ wa mũndũ na ũkamuonia ndangĩhota gwĩteithũra na atĩ thĩ yothe nĩ ndorie nĩ wĩhia. Ũndũ ũngĩ nĩ ruo na kĩeha kĩrĩa kĩrehanaga na gĩkuũ na guoya wa gĩkuũ. Maũndũ maya no thĩinĩ wa gũkua na kũriũka gwa Kristo, mahinya maya merĩ mageragia gwĩtũũgĩria makĩrũaga na hinya wa Ngai na mũtũũrĩre wa mũndũ. Nĩ matoririo. Ithuĩ Kristo nĩ akuĩte iherithia ritũ thĩinĩ wa gũkua gwake. Ithuĩ thĩinĩ wa maandĩko marĩa twathoma magatũririkania nĩ twambanĩirio na Kristo na njĩra ya wĩtĩkio, na tũgĩkorwo nĩ tũnyitanĩire nake ũhoro wa kwambwo ona ũhoro wa kũriũka nĩ ũgatũkinyĩrĩra na nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thĩinĩ wa hinya ũyũ ũrĩa wariũkirie Kristo, ũhandaga ngoro ya mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie na ũkamũiga handũ ha mwanya mũno. Na nĩho Paul oragia thĩinĩ wa ciugo iria ci thĩinĩ wa Roma 6 agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ na mbere kwĩhia tondũ nĩ tũkinyĩirio wega wa Ngai? Aca. Agakiuga ithuĩ tũtirĩ rungu rwa wĩhia atĩ nĩguo twathagwo nĩ wĩhia. Ithuĩ twĩ rungu rwa hinya ũrĩa wariũkirie Jesu Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ, na hinya ũcio nĩguo rutaga wĩra thĩinĩ witũ arĩa twĩtĩkĩtie, tũgĩtoria wĩhia, tũkĩgĩa na kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene, tũgĩtoria mbara cia o mũthenya thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Tũrũaga na wĩhia ti na hinya wa o mũndũ, tũrũaga na wĩhia na hinya wa Kristo ũrĩa na hinya ũrĩa twĩhokete kana tũhotithĩtio nĩ hinya ũrĩa wariũkirie Kristo. Tũkagera twĩna ũmĩrĩru, tũkamenya hinya ũrĩa warĩkirie Kristo
wĩwĩra-inĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie o mũthenya. Nĩkĩo tũtangĩtũũra na mũtũũrĩre wa ndũire, tondũ hinya ũcio wariũkirie Kristo ũrĩ thĩinĩ witũ. Paul akiuga atĩ niĩ nĩngwenda gũikara ngĩmenya kana nĩngwenda kũmenyana na kũmenya hinya ũrĩa wariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ, na ngĩe na hinya ya ku-experience hinya ũyũ wariũkirie Kristo, thiĩ na mbere ngĩmenyanaga na hinya ũyũ. Ũhoro witũ wa gũkũra umanaga na kwĩrirĩria kũnene wa kũmenyana na hinya ũyũ na gũikara thĩinĩ wa hinya ũyũ na kwĩhoka hinya ũyũ wariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ. Na hinya ũcio noguo gatũriũkia akorwo nĩtũkuanĩire na Kristo, ona kũriũka hinya ũyũ noguo gatũriũkia, tondũ toguo tũnyitanĩire nake thĩinĩ wa gĩkuũ, noguo tũnyitanĩire naguo thĩinĩ wa kũriũka gwake, na tũgetĩkia atĩ andũ arĩa metĩkĩtie na makamwĩhoka o mũthenya matũũragio nĩ hinya ũcio. Hinya wa Kristo nĩguo ũmĩrĩru witũ. Hinya wa Kristo ũcio wamũriũkirie nĩguo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Thĩinĩ wa kũriũka gwa Kristo, Ngai nĩahũrire mũhũri kũna, ũyũ nĩ mũrũ wakwa. Akĩhũra mawĩra make mũhũri marĩa arutire mũtharaba-inĩ atĩ mekĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe. Na ithuĩ o mũthenya no nginya tũkũre tũkĩendaga kũmenyana hinya ũyũ, tũgĩtũũragĩra hinya ũyũ, tũkĩriragĩria gũkuhĩrĩria hinya. Ndaiga mũndũ wa thĩ nĩageragia mũno gũkuhĩrĩria mahinya ma thĩ, no kĩrathimo kĩnene nĩ mũndũ ũrĩa ũkuhagĩrĩria na akamenyana na hinya wa igũrũ, na nĩ hinya ũrĩa wariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ. Mwathani amũrathime. Kei tũhoe. Thengio Mwathani mwega nĩ ũndũ wa gũte mahinda ma gũcũrania ũhoro wa hinya waku mũnene ũrĩa ũguũrĩirie thĩ ĩno thĩinĩ wa gĩkuũ gĩa Kristo, thĩinĩ wa gũkua na kũriũka gwake. Ũkamenyithania thĩ yothe na mĩtũũrĩre itũ na hinya ũyũ, nĩgetha tũtigaikare o tũrĩ o rungu wa wĩhia na guoya wa gĩkuũ, ona mũthenya o mũthenya tũtũũrage na ũmĩrĩru, tũhotithie Jehova gũikara tũtongoretio nĩwe na ithuĩ tũkĩmathagia kũmenyana na hinya waku. Twagũcokeria ngatho na tũkũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.